165 million. Mwaka uyu turacibangia 250 million, koguo tuongerera 95 million. Acio ni andu angi 10,000 tukuonga thiini wa mubango ucio. Support ĩrĩa tuheaga atumia arĩa aritu tukienda kumera moke thibitari cia thirikari. Wakaida gaka twamahete 20 million, mwaka mweru tukumahe 50 million, tuongerera na 30 million. Smart City ino ni faraia turekera cia rami mataũni-inĩ maitu maria manene. Gwĩkĩra rami nĩ kĩndũ kĩgoro mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. 1 kilometer costaga about 40 million. Na nĩkĩo wona thirikari nyingĩ cia kaunti itirakoragwo cigĩkĩra rami. No ithuĩ nĩ tũng'ang'anire tũrahota gwĩkĩra rami taũni ya Gatura mwena wa Gatanga, Kabati Kandara, Kĩgumo Kangari, Maragwa, Kangi Magakĩra, Kĩrĩainĩ Mathioya na Murang'a taũni na Kahatia Kĩharu constituency. Na Smart City ĩyo nĩ ikũikũrũka twamĩeheria kuma 175 million twamaikĩige ya lose kĩndũ 25 million tondũ nĩ tũrona project ici ciĩho tũtikũhota gũcirĩkia within this financial year, koguo mbeca nyingĩ iria tũgũkorwo nacio cikahũthĩka kũgeria kũrĩha mathirĩ marĩa maumana na Smart City ma mwaka ũyũ. Wodi nĩ tũreka projects iria twĩtaga community projects. Tũgathondeka natharĩ citũ, ciana cigathomagĩra kũndũ gũthaka, na tũga-create mawĩra kũrĩa mashinani. Na tũgathondeka indo ta boreholes nĩgetha andũ aitũ mone maĩ. Mwaka ũyũ tũrahete project icio 280 million, thaa ici tuongerera ciakinya 455 million, koguo tuongerera na 175 million. Ushuru tũrakoretwo tũrarĩhĩte 20 million mwaka ũyũ, rĩu twakinyia nginya 130 million tondũ 20 million ciarĩ cia tamu ĩmwe, tondũ thaa ici gũkorwo mwaka mũgima nĩkĩo ciakinyia 110 million. Tũheaga ciana hakuhĩ 42 o mweri o mũthenya ushuru, na program ĩyo twamĩongerera nginya level ĩyo. Youth nĩ makoretwo makiuga nĩ makwenda gwĩciria tondũ program ici nyingĩ ciothe ũngĩcirora tondũ rĩrĩa Kang'ata kĩa nĩ andũ akũrũ, ĩno ya matano nĩ atumia na ciana, ĩno community project nĩ natharĩ na maĩ, so youth nĩ maroragia tũngĩmeka atĩa. Tũramokĩra na program njega mũno ya anake arĩa matarĩ wĩra, kwanja manyuaga njohi, bangi, arĩa magĩte mawĩra makaga mũtũrĩre wao ũgwĩkwo atĩa. He program tũkũmĩta Murang'a Youth Service na tũramĩhe 85 million. Program ĩno ũrĩa ĩbangĩtwo nĩ atĩ mwanake tũrĩoyaga anake arĩa matarĩ wĩra makaruta wĩra mĩeri 3, tũgacoka tũkamahe mweri ũmwe magatuĩka train kothi ĩrĩa makwenda na tũkamaigĩra biacara ya 15,000 o wodi ciana 60 per year. Giriga ĩno minimum guaranteed return tũkoretwo tũkĩmahe thaa ici ĩrarĩ na 200 million, mwaka mwerũ tũmĩongereire 50 million cioke 250, tũthiĩ na mbere gũsupport iria na maembe. Thibitarĩ citũ iria tũraka, ũguo mũno nĩ Professor Twake tũrĩkie thibitarĩ ya Kĩrwara, Gatanga, Kandara, twake thibitarĩ njerũ Delmonte harĩa mũgũnda-inĩ nĩgetha tũhote gũthamia thibitarĩ ya Keno. Thibitarĩ ya Keno thaa ici tũmĩrĩhagĩra 1.4 million ĩrĩa Kenneth Matiba na twenda tũmĩtware handũ tũtarĩha rent hau Delmonte, na tũrarĩ na public participation na andũ marasupport idea mũno thengi mũno andũ a Makenji. Thibitarĩ ĩyo nĩ gũtũkosti mbeca. Thibitarĩ ya level 4 hospital to upgrade ya Kĩgumo, gũkũ Murang'a taũni tũraka wodi njerũ na Maragwa na Nyakĩanga na other dispensaries. Icio nĩ thaa ici twacihete 253 million, rĩu cikinyie 316, increment 62.8. Ũhoro ũyũ wa kwĩra andũ marĩhe na ng'enda kana automation, thaa ici twamahete 70 million, tũgũkinyia 80 million nĩgetha tũrĩkie wĩra ũcio. Tũkĩrĩra maũndũ maya mothe tũngĩmeka nĩ magũteithĩrĩria kũgarũra Murang'a na Murang'a itũ ĩkorwo kaunti imwe iria cingĩteithia gũkũ gwitũ na tũhote kũgarũra Murang'a witũ. Ũrĩa ngwenda gũcokeria ngatho nĩ assembly
niguo tukoretwo tukiruta wira wa kukarura Murang'a. Thank you for that support matuhete na turenyihia muno assembly ni wa wira ucio wa mwega marutite. Tugacokeria ngatho aikaria Murang'a tondu tiga ni support yao ona umatige tukinyitie haha na unyitaniru ucio mwega wa kuensure ithe tura focus na maendeleo tondu macio nimo tuwi ungigarura muturire witu. Tugakena muno tondu tuigwa testimony ya andu aria makoretwo makiuga how programs ici imwe cima impacted ciga create ginya mawira. Tariu kwa muhano ucuru uyu kwina andu aria marugagira o thukuru na guthambia indo, guthambia ikombe, atumia aria twitaga uji champions o mweri ntumarihaga na macio ni mawira 700 meru makreatetwo. Ona transporters ucuru ucio ni anake aitu aria marona wira na makahota go for support family ciao. Ona tarici hospital infrastructure ici cirako ona cio cikoretwo cigiteithiriria Murang'a itu ithi na mbere ciga create mawira. Kwa muhuano Karurumo haria Kangima ni twakire dispensary yo ya abandoned ni member of parliament tukimirikia gugu Kiaru constituency turari na program haria twitaga Barea Hiti na area no twitaga Gaturi semwe ona Ngida kuria mwena wa Maragwa ona Kigumo Kahumbu dispensary yo ona Kagira mwena wa Kandara semwe ona mwena wa Gatanga kwina programs ta icio particularly borehole ira tuguthi haria Kakuzi icio ciothe ni ira create employment tugacenjia bũrũri witu tukaensure nirathi na mbere. Maybe professor na urikie na kaundu kamwe kegie indo ici. Ni wega muno governor na tuge maundu macio mothe wa gweta timu itu ni koretwo on the ground na ni tayari muno ku implement nigetha to make sure riria tugoka ringi haha after 12 months tugakorwo tukiaria uhoro wa project ici uria cikurite na nigetha Murang'a itu ihande wega ni thi na mbere wega na bũrũri itu thi na mbere. Asanteni sana. Aya tukiuma kaunti-ini ya Murang'a, thirikari ya kaunti ya Murang'a ikirekereria mubango wayo wigimaine na budget na mbeca cia mahuthiro uria matanyite kuhuthira. Ahuri biacara nini kaunti-ini ya Kiambu mari na undu wa gukenerera ne thutha wa mubango uria ukumateithiriria kwigwatira ngari iria cikurugamirirwo igana kwa igana ni gikundi kimwe na ne thutha ucio kuheo ihinda ria kuigana ria kuriha na oho makirutaga wira wao. Kuringana na murugamiriri munene wa gikundi giki kiria kimeri yakio ni kuuma kuria bũrũri wa Mauritius niwe Mark Van, ahuri biacara guku kaunti-ini ya Kiambu mari na itemi inene ria kunyita hari kugacirithia utonga wa kaunti-ini yo na ihinda-ini riri itanya riao ni gukinyira ahuri biacara nini makiria ma 120. Are covered. So if a tire needs to be replaced, a battery needs to be replaced, the car needs to go in for a service, that's all covered. So all the SME needs to do. Mwana Kameme TV hau neho tugukinyia muthia mohoro gitaone ngatho kuma hingo ria tunyitanire nawe ciahanda thaa icio guo tigaritie ndagika nini ihande thaa 8 ni ngatho ni ngukwendera miarahuko miega tucemanie ringi mathaa macio mangi uthie na mbere na gwaka bũrũri tuma na wagaki wa muthoni ugie na muthenya mwega.